TV. Gatho Simanya, thank you. Nani mwihoko wako ati thayo haria hothe urakenya mukira ukiri miaraho ya muthenya wa umuthi. Ndoka riu cegera thaa mugwanja cia miaraho na nigetha tukorwo tugikimenyera bũrũri athi na mbere na gukigariora. Na ni ndagutaburukite takoma ina kihubo mucera wa bari ya mutaimeri mwathani ndo mwangi nake maina ni yawa. Moro kule county ya Itanga, kule county ya Murang'a. Dikire nyiki twina wagoi wa mwangi methaini ya wathiriri na njira ya cieko. Tukebiri ni ati kajo ya kuramata mathomo make watho guku bũrũri-inĩ nĩyo Council for Legal Education ni harĩrĩirie kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ gĩa kwarĩrĩria njĩra cia kũgacĩrithia mathomo ma watho guku bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kajo ĩno Professor Collins Odote nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa gũthomithia mawakiri marĩ na ũigĩrĩrĩki na ũmenyo wa kĩmabũrũri. Kĩgomano gĩkĩ kirehete hamwe athomi a watho hamwe na mawakiri na arũgamĩrĩri a honge itiganĩte na mathukuru marĩa mathomithagia watho kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. A lot of times lawyers, people sometimes misunderstand lawyers. They say lawyers represent criminals. But you know, everybody must have their day in court. But as we represent different shades of society, we must do so with the highest levels of integrity. A teacher of mine used to say that you must have an integrity like Caesar's wife, so that you do not have any blemish. It is only then that you can be able to promote the rule of law. It is only then that you can ensure that access to justice that is fair, that's objective, and that is not tainted with corruption and other ills. That's what integrity is critical. So therefore, as we train, we must ask ourselves, how are our courses training people, not just for the mechanics of law, but for the quality of the human person? What kind of values are really inspiring them? So we also live the dictates of Chapter 6 of our Constitution. These things must be accommodated in the training of lawyers. And this conference is designed to anticipate those changes so that the law graduate who is produced in any of our law schools can carry his or her own weight, not only within Kenya, but within East Africa, within the African continent, and indeed the world. Many times in this country, people think that appearing in court is what constitutes legal practice. Perhaps that is only 5%. Legal practice is in every area, is in aviation, is in international relations, and those are the things that must be given their pride of place as we get into the third decade of the 21st century. Tukithina mbere arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahinyĩrĩirio gũtua macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo mahote kwamũkĩra marĩhi ma igũrũ nĩ gũtua macani ma gĩkĩro kĩega. Arĩtanĩria rĩkĩtio nĩ arũgamĩrĩri a itinga rĩa Mũnunga makiuga macani ma gĩkĩro kĩega nĩmo marendekana thoko-inĩ na kũrehe mbeca makĩria kũrĩ arĩmi. Wĩna wa Kĩarie nĩwe wĩna ndeto ĩno na njĩra ndaya. Rĩrĩ arĩmi mathiĩte na mbere na gũkaya kuma na ũkunderu wa marĩhi ma macani, rĩtana nĩ rĩkĩtio metĩkĩre gũtua macani ma gĩkĩro kĩega. Hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi itinga-inĩ rĩa Mũnunga, mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ mũrĩithi wa Kanũgũ akĩhinyĩrĩria arĩmi gwĩtĩkĩra gũtua macani ma gĩkĩro kĩega ma Merĩ na Mũrũri. Nĩ tũrera kũria maitũ ma Mũnunga mathiĩ na mbere na gũtũhe macani mega.
o uria tuturite matuhete macani mega tukahotaga mununga gukoragwo tukendagia twi number 1 na this year no guo turenda ithuĩ directors to cut cost ya factory nikio mukuria wa mununga in this year financial year nayo tugirikia nikulikia in June tukoro tulio number 1 kwendia na kuliha tondu gutire kindu kingi tuma tuone mbeca tiga o quality njega. Muikari giti wa itinga riri Mwaikarani akiuga macani ma gikiro kia iguru nimo marendekana thoko-ini na makahota kurehe mbeca njega kuri arimi undu uria utumite itinga riri tongorie. Ndeto ya macani kuga ati no turi hundu mwana andu aria ri ndingiuka tondu wa mbere ithuĩ tuciuaga macani maria grade ĩrĩa yagĩrĩire aria ri kuria kwa mendagia makenia meta mang'irito mathangu mahuti maria magucea cai ni mendagia no guku tutitaga wĩra ũcio ũguo cai witũ ũcio wakuga no tukanie na aria tutingĩhota tondu ona mbere wa mbere mĩthĩire ĩtingĩũkania tondu ithuĩ tũtuaga kiro nini nĩ ũndũ tũtuaga cai grade ĩrĩa yagĩrĩire. Ndereti negie kuigananio kwa marĩhi ma macani kuri arimi a gĩtarũ kĩa Rift Valley na gatagatĩ ga bũrũri arimi a mũnunga makĩregana na ndeto ĩno. Ngĩtĩkĩra nĩ ũndũ bau nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ũruge ngima ũcoke ũruge mũthere ũrĩanĩrie nĩ ũndũ from the west matituaga cai wega matiũĩ grade nĩ ndũĩ na ithuĩ from gũkũ nĩ tũtuaga cai wega ũngĩtwĩra atĩ no tũtukanĩre atĩ tũkarĩbaga flat rate tũtingĩtĩkĩra. Ihinda-inĩ o rĩu arĩmi magĩteta kuma na gũcerithio gwa bataraitha ũndũ ũracokia thĩ magetha gũkũ nake Wakana wakinyĩrĩra rũhonge rwa KTDA gũtigĩrĩra bataraitha nĩ ĩrakinyĩra mũrĩmi gatene. Bataraitha nĩ tũkoretwo tũkĩaria na KTDA tondũ nĩ gũkoretwo ĩgĩcererwo no nĩ tũrendirwo kumagia next year nĩ gũkorwo ĩgĩũka tene na nĩgetha arĩmi mekĩre macani-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura. Nĩ tũkoretwo tũna igĩrĩrĩki wa gũtua cai mwega na cai mwega na cai mũru rĩ ũtingĩbana na cai mwega na quality njega noguo ũkoragwo na ndũĩ una mbeca njega no rĩu acio maruga tũtukanĩra rĩ nĩ tũĩ wega matuaga majani moru koguo rĩ mangĩenda makorwo makinyĩte level ya mũnunga rĩ nĩ metĩkĩre gũtua cai mwega na quality njega na ũnyitanĩri na atongoria mao na nĩgetha maũndũ mao moke wega. Mwena-inĩ wa arũgamĩrĩri aya nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na gũtungata arĩmi na gũtigĩrĩra nĩ maramũkĩra mbeca njega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itinga rĩa Mũnunga kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi gĩa Sisi nĩ Sisi nĩ kĩyumĩrĩtie na gũkũmithia mĩario na ngahĩha mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti makĩria rĩrĩa yonekanire mũthenya wa Jumapili mwena wa Kariobangi kũrĩa arũmĩrĩri a mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua mang'ethanĩire na gĩkundi kĩa Nyanake. Oho gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrutĩte mũkana wa arĩa othe makoretwo magĩtheremia ngũĩ na kũhotomia wĩyathi gĩkĩenda matacũkĩrio makinya ma kĩwatho maya mahanĩkĩte rĩrĩ na rũhonge rwa borithi rũrekereirie marĩtwa ma andũ arĩa marakuruhanio na ngũĩ cia mũthenya wa kiumia mwena wa Kariobangi. Tutiriganĩirwo atĩ ona Gĩkũyũ nĩ akiuĩ akauga mwathani agocwe na hĩndĩ ciothe tukamwĩra atĩa ririkana atĩ kanitha ĩno ciana citũ ciambirie gũikĩrio tear gas ririkana atimia aitũ arĩa mambirie kũgũrĩrwo kanitha tukarora tukona 27 nĩ wathire na mbere reke tũkũririkanie tu kanitha nĩ tigano nayo. Nĩ tũkoretwo tũkĩona mũtongoria wa bũrũri akĩenda kwenderia guoya andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya na tukageria gukorwo tukimurika tukona ati ni arakorwo akihũthĩra gĩthũri na nĩ kũndũ akĩregetwo mũno tondũ na maũndũ marĩa mothe anakorwo agĩtwĩrĩra na akona gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe akoretwo akĩhingia no rĩu akahũthĩra gĩthũri nĩkĩrona ngina matia gas na gũkorwo agĩetha goons na ũndũ ũcio nĩ ũratũmakia mũno tondũ tũrona ngina andũ arĩa twathurire mathiĩ bunge nĩgetha matetere Wanjikũ rĩu nĩ matuĩkĩte atĩ o nĩo maratuĩka kũhũthĩka nĩgetha kũgayũkania Wanjikũ kũrĩa arĩ na gũkorwo atĩ gũkĩhũthĩrwo maũndũ marĩa matabataranĩtie. Nĩ tũiguĩte mũndũ wĩtwo William Ruto agĩcokera maita maigana ũna atĩ bũrũri ũyũ nĩ arenda kũruta harĩa ũrĩ aũtware ũtuĩke ta America kana Ngeretha kana kũrĩa Singapore na akauga ũndũ ũcio kũhota kũwĩka na mĩaka 30. Andũ aitũ gĩkĩ nĩ kĩgũtumbĩkĩirwo na mũndũ ũyũ nĩ Gachira aretha gagũtigĩrĩra atĩ nĩ acenjia term limit kana hihi ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩtĩkĩrĩtio nĩ katiba atĩ waikarĩra gĩtĩ kĩa president ũbatiĩ gũikarĩra hau tamu 2 na nĩ tũrauga ona tũtirenda gwĩciria atĩ no tũkinyie tamu icio 2.
Nao aikari a matura matiganite wa dini ya Ndenderu gicigo-ini kia ubunge gia Kiambaa ni matetete kumana na ngarama ya iguru ya urigitani undu uria utumite aingi makiria ria akuru guikara micini maritia uhindi ya urigiti utari marihi na uria hariririo ni thibitari umwe wa Mission guku bururi-ini ikinya riria ritugeretio ni aingi yao. Mwandiki witu Kiambu Njaũ ya Kenothia niyo ina riboti ino makiria. Ni magana maikari ya matura matiganite wa dini ya Ndenderu Kiambaa magomanite thukuru-ini wa thekondarĩ wa Kĩhara kuria marathurimwo mĩrimũ ĩtiganĩte na kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi. Mũbango ũrĩa ũtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ aingĩ makĩria akũrũ gũkũ magitarĩrio ũrĩa makoretwo na ihinda iritũ kwamũkĩra ũrigiti. Watu wengi wanakaa nyumbani kwa sababu ya gharama ya matibabu. Sasa hawaendi hospitali. Sasa wanakaa hivyo kwa sababu hawana nini? Hawana pesa. Tusaidie na madawa. Kwa sababu sasa kama sisi hatupati. Sisi hatuna na pesa. Magonjwa mengi sana ambayo tumepata ni magonjwa ya high blood pressure na diabetes, na hayo ni magonjwa ambayo yanaumiza community sana, na hata leo hayo magonjwa ndio yamekuja kwa wingi ama tumeona kwa wingi. Nĩ mathingatĩte thirikari kũmũrĩka werũ mũtaratara wa SHA nĩguo magunĩke. Ihinda-inĩ rĩu mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Seventh Day Adventist Mission Hospital Nairobi nĩ athingatĩte mũingĩ gwĩtĩkĩra gwĩkinyagia thibitarĩ nĩguo gũthũrimwo mĩrimũ mũgarũ na kũgũra ndawa nduka-inĩ. Tukifanya kazi county na national government mambo ya afya na tusipige siasa na tusiwe na mvurutano wa siasa kwa sababu ya mambo ya health, si mambo ya kuleta siasa na mambo ya kuvurutania. Tunaweza saidia watu wetu. Watu wengi hapa nimeona wako na shida ya high blood pressure, diabetes, wengine wako na shida ya macho, wengine wako na shida ya meno, na hizo shida zote madaktari wameweza kuangalia, na wale wamefanywa referrals, wanataka special attention. Na niseme mpaka leo tumepata daktari ambaye ametoka huko upande wa Nakuru na ameweza kutahirisha vijana 5. Mweneni wake mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Ndenderu David Mwaura uria nowe muharĩrĩria wa mũbango ũcio akiuga no egũthiĩ na mbere gũkinyeria mũingĩ wa mwena ũcio motungata ta macio nĩguo aingĩ magunĩke. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kenothia. Naguo kanitha wa AIPCK ni urehete hamwe atumia a kanitha ũcio diocese-inĩ ya Thika nĩguo kwarĩrĩria maũndũ ngũrani marĩa marahutia mĩciĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ kĩa Bishop Ndagĩtarĩ Kĩrũthi wa Gatimo oigĩte kanitha nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩheo gĩtĩo kuona nĩ kĩgongona gĩtheru. Mwandĩki witũ Kiambu Matthew Ndung'u no ũraithĩrania ici makĩria. Nĩ kĩgomano gĩa atumia kanitha wa AIPCK kuma diocese-inĩ ya Thika kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩoya thikũ ithano thukuru-inĩ wa anake wa Kairũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo makĩgomana kwamũkĩra motaro ma kũgacĩrithia mĩciĩ o ũndũ ũmwe na kũrũmia kĩrĩra gĩa kanitha. Heronia Kabũrũria nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa atumia kanitha-inĩ ũyũ orĩtie atumia makoragwo na ũigĩrĩki harĩ gũtigĩrĩra mĩciĩ yao nĩ yarũgama. Atumia nĩo itugĩ na nĩo pillars a mahoya kunyitagĩrĩra kanitha-inĩ citũ na kũnyitĩrĩra mĩciĩ itũ. Tũromĩrĩria atumia aitũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ onakorwo nĩ kũgĩte na maũndũ maingĩ mũno marĩa maroka mĩciĩ-inĩ, ithuĩ haitũ tũrera atumia mathiĩ na mbere na kwĩnyihia na gwathĩkĩra athuri nĩgetha mĩciĩ ĩrũgame, nĩ tondũ mĩciĩ ĩngĩthũka kanitha no wathuka na bũrũri no wage gũkorwo wĩna kĩene. Tũkĩte kũmatha peace with God na nĩgetha twagĩa na thayũ na Ngai tũhote gũthambia thayũ ũcio thĩinĩ wa ngoro citũ, na twatambia thayũ ũcio thĩinĩ wa ngoro citũ tũhote gũtambia thayũ ũcio thĩinĩ wa kanitha. Ĩtie tondũ ciana citũ kana hĩndĩ ĩrĩa warera mwana rĩ na kũragimara akinyia mĩaka 18 rĩ na mwana ũcio ndarahota kwĩrutĩra wĩra wake rĩ, economically mĩciĩ itũ tũgathiĩ thĩ, socially tũkaremwo gũsocialize na ciana icio citũ, na nĩkĩo ũrakorwo refuse ũcio rĩ nĩ ũtũhinyĩrĩire tondũ tũrenda ciana icio citũ igũrane na itiragũrana, so tũrĩ ahinyĩrĩrĩku nĩ tondũ nĩ tũra expect maciaro. Akĩaria thutha wa kũhingũra kĩgomano gĩkĩ, Archbishop mũnene wa kanitha ũyũ Kĩrũthi wa Gatimo amenereirie tharĩkĩra ya kanitha wa PCA mwena wa Kariobangi kiumia gĩthiru kũrĩa etĩkia mahũrirwo na ndogo ya gũita maithori na mĩhang'o ya kanitha ũcio kũrũgama. Kwenda ũtĩo tondũ kũu nĩ kuonekaga kĩrathimo na thĩinĩ wa kanitha nĩ kũrĩ kĩrathimo na no kuoneke kĩrumi.
kigongona kia Ngai kana kanitha wa Ngai kanitha uyu wothe wa Ngai nukwenda utio muno makiria na ciana citu itikae gwitikira muno andu ethi guthirwo ni atetira njira itagirire tondu uguo ni gwicaria kirumi tukwenda ciana citu ikorwo ciana irathimitwo etha matu gukinyira cioneki ciao cia mutu. Atongoria kiuteti aria marekinyitie guku magitika utetera thirikari na tafaria ciayo na kuria muingi wa kirimo thie na mbere na kunyita thirikari mbaru. Tuka headquarter ya kanitha wa APCK. Headquarter ikorwo Archdiocese of Nairobi. No imagine ke ye Archdiocese. Ko ti kwa batera. Ona arĩa mamakaga nĩ ũndũ wa bahati kanitha ũrĩa ũrakwo hau nĩ bahati maita ikũ tondũ bahati ĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka ĩmwe kei ĩna mũgũnda wa ĩka cigana na mũnjĩre ndigĩrĩtie. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũkũria ũtonga na kũgacĩrithia motungata honge-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Akĩaria kũhĩtũkĩra mbunge ya kaunti ya Nyandarua, Gavana Kĩarie Badilisha nĩ atarĩirie maũndũ marĩa thirikari yake ĩhotete gũkinyanĩria akĩũria MCAs gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra tabarĩra cia thirikari yake. Hindi ya mĩhang'o ya kũrekereria ndũmĩrĩri ya oro mwaka mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua, gavana wa kaunti ĩno Kĩarie Badilisha nĩoete ihinda rĩu gũtarĩria mũingĩ mĩbango, mĩtaratara na tabarĩra iria thirikari yake ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria na iria itanyĩte gũkinyanĩrio. Badilisha akiuga thirikari yake nĩ igeretie kũgacĩrithia motungata honge-inĩ itiganĩte mũno makĩria honge-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩmi na ũthondeki wa ndaraca na barabara. Tukĩte maũndũ maingĩ twĩ hamwe na assembly tondũ matũhetũkĩirie biru nyingĩ iria tũteithĩtie gũkũria ũhoro wa ũrigitani. Nĩ mũraiguire ihinda rĩrarĩ ho Nyandarua nĩyo ĩratuĩkire nĩyo tongoretie thĩinĩ wa Kenya harĩ kũgirĩrĩria ikuũ cia ciana nini. O nginya kaunti iria ingĩ rĩu nĩ iroka kwenda kũmenya nĩ atĩa twĩkaga na nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wa aruti aitũ a wĩra, nĩ ũndũ wa kuongerera thibitarĩ. Badilisha eraheire ũnyitanĩri na ũrũmwe wa mbunge na thirikari, akiuga nĩ ũrehete matunda kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. Kiwa mabarabara tondũ Nyandarua nĩ ũrĩmi, nĩ twakĩte kilomita nyingĩ mũno na tukamaintain bara citũ wega atĩ ona rĩrĩa mbura ĩrarĩ nene mũno bara no iragerekaga. Ũhoro wa gĩthomo nakĩo nĩ tũrorete, ciana citũ nĩ program twanjĩtie gũciakĩra irathi na mwaka ũyũ ũroka nĩ gũkorwo ikĩnyua ũcũrũ. Maũndũ maya nĩmo tũrenda tũmanyitĩrĩre tũmamenyerere mwaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte ya wĩra tũtigĩrĩre atĩ andũ aitũ nĩ mathiĩ na mbere. Speaker wa cira wa Iganjo na MCAs nĩ meranĩire kũmatia ndũgũ ya kĩwĩra na gũkũrĩra maitho maũndũ marĩa marekwo mũgarũ na ũrĩa mabatiĩ. Na mbunge ĩteithagĩrĩria maũndũ marĩa arabanga gwĩka kana marĩa ekĩte na oversight kũhakikisha contractors arĩa mararuta mawĩra macio kana arĩa othe mehokeirwo kũruta mawĩra macio magatuĩka oversighted by the MCA. Nĩkĩo twĩna MCA 25 o ward wĩra ũrĩa ũrarutwo ĩka oversight, o ward wĩra ũrĩa ũraruta ĩka oversight. Tondũ budget ĩho na ndĩhũthĩkĩte, andũ a Nyandarua mũgĩe na mwĩhoko na andũ a Gĩta nĩ tũgũka gũthondeka bara. Na ũhoro wa ndaraca nĩ wa muhimu sana. Nyandarua ĩkoretwo ĩtigĩtwo thutha thĩinĩ wa kaunti iria ingĩ na nĩkĩo ĩrahotire kũheo mbeca cia marginalization 371 million na tũcokerie senator witũ Methu ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtetera kũrĩa Senate. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mbunge-inĩ ya Nyandarua Ol Kalou, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Oya, na rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthĩ wa kũririkana andũ arĩa maikaraga na mawathe bũrũri-inĩ kana bũrũri wa Kenya, oro naguo ndũtigĩtwo na thutha harĩ ũkũngũĩri-inĩ ũyũ. Thirikari yugĩte nĩ ĩratacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo kũgacĩrithia mĩikarĩre ya andũ arĩa makoragwo na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ, ta kuongerera ceceni cia gũthima kũrigita arĩa marĩ na mawathe matiganĩte, hamwe na gũtigĩrĩra nĩ maikara ũrĩa kwagĩrĩire. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩrio thukuru-inĩ wa kũheana mathomo ma mwanya wa Kise
kuria mwena wa Kasarani county ya Nairobi. Tugukorwo tugithie mwena ucio imwe kwa imwe nigetha tukorwo tugithikiriria maria maragithie na mbere thiini wa kigomano giki. Tutu ni riboti ya ukungũĩri wa andũ arĩa makoragwo makĩrĩ na mawathe kana kũmaririkana muthenya wa kũmatambũra na kuonania oro nao nĩ andũ ta arĩa angĩ. Igũrũ rĩgiĩ mĩikarĩre yao, ndeto ĩyo ĩkĩnyabarwo na kũmũrĩkwo na njĩra nene mũno makĩria nĩguo magatigĩrĩra nĩ manengerwo kana nĩ maheo motungata marĩa magĩrĩire o ũndũ ũmwe na kũrũmbũiyo ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra kana kuririkana andũ arĩa maikaraga na mawathe na bũrũri wa Kenya, ona gũkiuga ndũgwĩtigwo na thutha igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ onao nĩ monio wendo ũrĩa ũkĩagĩrĩire. Riboti ĩyo tũgũkorwo tũkĩmĩthagathaga thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ marĩa magũkĩrũmĩrĩra kana makũrũmĩrĩra thutha ũyũ, na ũguo gatagatĩ ka macio na mangĩ maingĩ ngũri na gĩtĩo ndũgetĩkĩre gũthenga thĩinĩ wa station ya Kameme TV, nĩ tondũ na thutha ũyũ Ng'ang'a wa Nyoka Vini agũkorwo agĩkinya thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno nĩgetha akorwo agĩtũteng'eria haro-inĩ citũ na kuo tũmenye ũrĩa ciana cia atumia irathiĩ na mbere kwĩgarĩka gĩ-sport. Njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mutahi Mary mathanĩirwo Mwangi nake Maina nĩ yawa kuma oro kũrĩa kaunti ya Itenga, kaunti ya Murang'a. Ndima nyiki tumana wa Ngũi wa Mwangi metha-inĩ ya thĩinĩ na njĩra ciĩko Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi, thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. True understanding requires more than a headline. The People Daily app